mbaara-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Jehia, na tukiambĩrĩria nĩ atĩ Akenya 16 matiramenyekana kũrĩa marĩ thutha wao kwaga thĩinĩ wa mathaa 24 mahĩtũku marĩ bũrũri-inĩ wa Russia, na thirikari ya Kenya ndĩramenya kana me muoyo kana nĩ makuĩte. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ nyabara wa Minista Musalia Mudavadi, ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma nanja arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya maũndũ ma nanja, akiuga Akenya 252 nĩ mandĩkithĩtio mbaara-inĩ ya Russia na Ukraine, na aingĩ ao maingĩrire mbaara-inĩ ĩno makĩmenyaga. 38 makomete thibitarĩ na nguraro, na 47 nĩo mahonoketio kũhĩtũkĩra ũbarũthi wa Kenya Russia ũrĩa ũkoragwo na aruti a wĩra o 6 aika. Arauga Akenya 1,000 nĩo me Russia, amwe magĩthoma na angĩ me mawĩra. Some of these people did not leave directly from Kenya. They were moving through third-party countries. So you would find that some had regular security jobs in the Middle East, and then from the Middle East they moved directly to Russia. So tracking this situation can be very, very difficult, because some of them, when they're moving from other places, they could have maybe even altered their documentation and so forth. And some would go as tourists, using tourist visas, and then they engage in other matters. Muthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyoike niwe